Ikundi itiganite cia atongoria a kiama kia Jubilee citafanĩtie mĩcemanio kaunti-inĩ cia Kiambu, Murang'a na Kirinyaga ya kwendia kiama gĩkĩ. Kiama gĩkĩ gĩkĩrutanĩria gũcokereria riri wakĩo na kwĩrahĩra ngumo ya kiama kĩrĩa kĩrĩ na uge mũnene gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kĩũria kĩa waragania hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani nĩkĩo ahũranĩri iturwa makoretwo magĩetha anja yakĩo. Ũũ nĩ kumana na riboti cia wamũrani wa kĩmenyano hĩndĩ ya wamũrani wa mwaka wa 2017 kuma kũrĩ ahũranĩri iturwa amwe. Na kũgũkũ gũkorwo na wĩigĩrĩrĩku mwega tukĩhũranĩra gĩtĩ kĩa Jubilee, tutikwenda kuona favoritism, turenda wananchi waamue, ama namna gani? Nobody should worry. Jubilee nomination will be free and fair. Ona gwakwa Kieni nĩ nyanĩrĩire na kayũ kanene ngera andũ atiriri mũndũ renda uga kũrũgama gĩtĩ gĩa Kieni ri nĩo kĩarũgame tugakorwo na waragania na tugakorwo twĩna uma tondũ tũramenya atiriri kĩama gĩthondekagwo na kĩagĩraga rĩrĩa gĩakorwo kĩoya andũ arĩa magĩrĩire, andũ arĩa marathurwo nĩ wananchi. Nĩ tũthomete na mahĩtia marĩa mekirwo na hau kabere, ũguo rĩ nĩ tugĩte atiriri gũtirĩ hĩndĩ tũgũcoka na thutha na gũtirĩ hĩndĩ tũgwĩka mahĩtia mau hĩndĩ ĩngĩ. Atongoria a kiama gĩkĩ marahunjia ndũmĩrĩri ya kũria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũingĩre mbathi-inĩ ĩmwe ĩrĩa marauga ĩthondeketwo werũ na nĩyo ngo ya andũ a gũkũ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Tũrathiĩ thabarĩ na rĩrĩa mũndũ arathiĩ thabarĩ mũndũ nĩ amenyaga nĩ ngari ĩrĩkũ agũthiĩ, either ngari ya gũkombora kana ngari yaku. Ithuĩ tũraugire atĩrĩrĩ tũkwenda gũthiĩ na ngari itũ nĩgetha tũthiĩ na kahinda karĩa tũkwenda, tũthiĩ na mathaa marĩa tũkwenda, na nginya ona ndereba na ithuĩ tũkũmenya ndereba ũcio nĩ ũrĩkũ. Ngai aratũrathima rĩngĩ tũragĩa President Uhuru aratiga twakĩra mbathi njega. Rĩu gũtigĩtuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa twakĩrwo mbathi njega atĩ no tũthame, na toguo wa matangi auga ũngĩheo lift nĩ mũndũ no arĩkũiga nje. Na rĩrĩa president aratwĩra haha ha mũthee Raila nĩho arĩ, rekei tũtwarane barabara ĩyo twĩ kĩndũ kĩmwe, hau nĩho tũgateithĩkĩra ta rũrĩrĩ. Ũyũ Jubilee nĩ tanariba rwĩ rwathagana rwaiyũra nĩ rwaiyũra, koguo andũ mena kĩama kĩao Mount Kenya nĩyo ya Uhuru na nowe mũtongoria. Na tũnyitanĩte na inyuĩ, tũnyitanĩte na president witũ, tũmwĩkĩre hinya, bũrũri witũ nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere. Wabici-inĩ nene cia kiama kĩa Jubilee gũkũ Nairobi, kiama gĩkĩ gĩthiĩte na mbere na kwamũkĩra atongoria arĩa magĩcagũrĩte ta ndaraca ya kũmakinya iturwa-inĩ iria maranyotera. Nĩ kwenda gũthereria andũ arĩa marenda gũka kwĩyandĩkithia ta Jubilee. Wĩyandĩkithia nĩ ũkaheo mweke wa gũcaria gĩtĩ itũra rĩrĩa ũkuona rĩagĩrĩire hatarĩ gwĩtigĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.